Kuna muthenya twagucokeria ngatho Ngai ra mari muoyo ithe witũ amatiririkana ndungata ici mwĩrĩga wa Sera kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Baba mũthingu na mũtheru ndahoya wĩra ũcio ũrenda ũrutĩke thĩinĩ wa Mwathani, reke ũrutĩke na njĩra nginyanĩru Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Baba mũthingu na mũtheru nĩ ndahoya Ngai ithe witũ amatinĩ tondũ waya marwarĩte, Ngai ithe witũ amatinĩ baba ũromahonia thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Ndarũgamia ciugo ciaku Mwathani ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 15 mweri 13 ũratũũria atĩ kĩrĩa gĩothe gĩtahandĩtwo nĩwe thĩinĩ witũ Mwathani nĩ ũgagĩkũra Ngai ithe witũ. Ndahoya Jehova Ngai kũra mbeũ yothe njũru mũcukani ĩrĩa ĩhandĩtwo Ngai ithe witũ amatinĩ thĩinĩ wa twaya mũrũku mwende hinya. Naomba Bwana kubali kung'oa kila mbegu mbaya iliyopandwa ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Roho ya magonjwa na maradhi imeshindwa katika jina la Yesu. Mwathani Ngai wadada tutaithania intercessors kana uge nguhe kamero ndimanyite na nĩ ngũhota. Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu, baba mũthingu na mũtheru ithe witũ amatirĩ, ndahoya Ngai ithe witũ mbeũ ĩrĩa njũru mũthoki ihandĩtwo thĩinĩ wa Ngai ithe witũ, nĩ ndahoya ĩkũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Jehova Ngai ndahoya hinya wa roho waku mũthamaki, ndahoya operation ya kĩroho Ngai ithe witũ, operation ya kĩroho Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Naomba operation ya kiroho ufanye katika anga zao, kiongozi wa ajabu. Kila pepo na kila roho chafu Bwana iliyoingia ndani yao Bwana itoke katika jina la Yesu Kristo. Mwathani Ngai ithe witũ ndararia ndaici Mwathani, ndararia teno kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, hinya wa roho waku Ngai ithe witũ tonye mũthamaki, iũrũria Ngai ithe wa kĩgongona Mwathani, na weherie complication ciothe Ngai ithe witũ amatirĩ thĩinĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Jehova Ngai ndaria mwaki wa roho waku Ngai thĩinĩ wayo mũthamaki, nguvu za Roho Mtakatifu wa Bwana, nguvu za Roho Mtakatifu wa Jehova, rĩa mbere, iyokia, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, rĩa kana, rĩa gatano, rĩa gatandatũ na rĩa mũgwanja Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba mũthingu na mũtheru ndahoya Ngai ithe witũ weherie mũthamaki mathĩna mothe manda kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Thengiũ Ngai ithe witũ matu-inĩ nĩ tondũ woguo ũgũrĩtie Jehova Ngai ithe witũ. Ndahoya thĩyonanie mũthamaki ithe witũ, ndatangatha ũhonio thĩinĩ wake kumanagia na rĩu Ngai ithe witũ. Receive healing in Jesus mighty name. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa mara ya kwanza, pokea uponyaji kwa mara ya pili, pokea uponyaji kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita na hata kwa mara ya saba. Ngai ithe witũ rĩrĩa ũcio wothe mũthamaki ũrutĩtwo kĩnyume na Ngai nĩguo ndoka gũthararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Baba mũthingu na mũtheru ndahoya Ngai ithe witũ ahone kumanagia na rĩu mũthamaki. Ndewe kile tige gũcoka gũtuania, tige kũgũthĩria kumanagia na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Nimekemea Bwana na kung'oa kila magonjwa ya kimapepo katika jina la Yesu Kristo. Ndahoya niĩtagwo Jehova ndirekewe monekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova nĩndahone ndacokia Ngai. Muhe kĩngĩ kĩa baba kitabu ya kĩngĩ hapa kweli. Nitashieni